Ino niyo mihang'o iria ikona itiganite mucii munene wa Nairobi gwikirwo gwa kabro undu uria uratiga wahe miena imwe wa thi mweru rukungu ruria ruraihuraga andu maguru mathie Nairobi rukioneka guthie rugithiraga icocoro imwe ikigathikwo mahua kundu gwa kuhuruka matawa na kungi handu mundu angitaha mai angitorio ni nyota na kwi makoretwo magikora makiurireria meko thutha wa kioro kiria kiratumaga andu amwe mamenye memwena wa archives kweherio na agatigwo he handu gutabaniria micemanio kuhitukira kana kuhuruka. Kwanza tasadi no kore andu maihurite handu aingi muno andu marugamite makirigo haniha ani okuigwa mundu arugamite ha rori archives iko nito ndiramenya no yandikitwo nginya ha no ndangihota guthoma tondu ni hacenjetie. Thaa cingiona ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkagĩra matokeo to nginya tũihũrĩrio cioro taũni ũngĩona ici nyũmba ciothe ũrona gũkũ taũni ciĩna cioro. Turacemania na anake aya arĩa nĩ arutwo na matarĩ kĩrathi marutaga wĩra wa kũhũra andũ mbica makiuga kũrĩo ikinya rĩa kũhe Nairobi wathi mwerũ nĩrĩmateithĩtie makĩria kĩwĩra. These street lights, alafu kama place kama hapa hivi unaangalia kuna hizi lights za chini, kuna hizi lights za juu, unaona ukifika usiku inawaka, ina area na ka smart sana. Mtu akipita usiku anaona ni area na ka Singapore. Na kidogo na mtu anapiga picha, the more you have money. Marauga nĩ ikinya rĩrathiĩ na mbere rĩkĩninaga gĩconoko kĩa ũhunyũku ũrĩa ũrarĩ taũni ya Nairobi ĩta mũciĩ mũnene. Ũngĩthiĩ harĩa archives yothe Moi Avenue kuma harĩa Railways abate nayo nginya Kencom nĩ gũthaka na mwena ũyũ wa Kencom na Ambassador nĩ gũthaka biũ. Ona ũthiĩte nĩ ũretĩĩa nĩ ũrona ta ĩ Singapore rĩu gĩa biũ. Kũra mbica andũ tingi ũguo background ningĩ ũguo gwĩkĩtwo kabro kona mbica nĩ irauma wega ti ta tene ũrĩa kwahanaga kwaura gũtirĩ maria kana kĩ ũguo ukona nginya yani street hana wega. The more governor anatengeneza area, the more watu inattract watu kupiga picha, the more photographers tunapata clients. Na the more tunapata client, the more unaona mashetina kwa smart. At least tuna manage kulipa fees, kulipa rent, unaona kumanuva hizi streets, unajua hizi streets inahitaji kuwa wise. Thengia wa maya mothe no morĩtie thirikari ya county tongoretio nĩ Governor Johnson Sakaja yethe kĩhonia kĩa mathĩna mangĩ marĩa makoretwo magĩtũnga Nairobi makĩria thĩna wa parking na mũhatĩkano wa ngari. No njuge nĩ gũthaka Nairobi nĩ mageretie itora kũrakoragwo kĩndũ kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kũrora rĩu nĩ security na drainage tondu thaka nĩ mwega biũ tũtirĩ handũ ũrona na rũkũngũ rũrĩa tũranyua thaa ici tũtiranyua. Marore stories cia matatũ tondu matatũ iragĩthira nginya harĩa andũ mathiagĩra na gwĩka ma long term anyhow you get rĩu nĩmakorwo mateithĩrĩirie mangĩmĩiga in order. We need order tukoragwo twĩ order nĩ harĩa mũtoĩ. Oho maroria thirikari nene igacĩrithie rĩera rĩa wonjoria makiuga thengia wothi wa na mbere tũrĩa ũroneka Nairobi wonjoria ũrĩa thĩ makĩrigwo agũri mathiĩte kũ amu mabuku-inĩ mao no hathara maratara. Nĩ hacenjetie nginya ũrĩa twarutaga wĩra tene thikũ ici ona kuona mbia no hinya rĩu to no tinde gũkũ archives ũtacutĩte nginya 300 kana washutu 300 weka ithabu rĩa kũrĩa na sapa ithabu rĩa kũrĩa na fare rĩu nona watindo no mbeca gũtarĩ ona mbeca marekererie ĩni matikahinge marima guothe mathakarie na marehe indo. Ona thirikari ya county ĩgĩkaga maya mothe mũingĩ nĩ ũmĩũrĩtie ndĩkariganĩrwo nĩ moritũ marĩa mangĩ maramatũnga na onamo imethere kĩhonia mũno makĩria hoka nĩ mũhatĩkano na mũiyũro ũrĩa ũkoretwo ũkĩoneka. Ngĩribotera Inooro TV kuma archives mũciĩ mũnene wa Nairobi njĩtagwo Jenga Wambui.